Muhotani wa mbĩtĩka iria iratanyĩtwo gũtirihwo ira ndũnamenyeka thutha wa ngucanio ya gwetha muhotani kwaga kũrĩkĩrĩra. Nĩ thutha wa timu ya Ndaragwa Teachers kũrega bao ĩraingĩrĩtio nĩ United FC ĩrĩa marangethanagĩra nao ngucanio-inĩ ya final, ũndũ ũrĩa ũratũmire ngucanio ĩyo ĩtĩrio nginyagia mũthenya ũngĩ ũrĩa ũkũbangwo gwetha muhotani. Mũbira ũmũthĩ nduma mũru no nĩ kwagĩa na haha na harĩa kũringana na officiating. Koguo decision ĩrĩa referee amekire ndiuma njega to mũbira uma nja, ekwagĩrĩire gũbuata decision ya lineman na nĩkĩo wona kĩoci ciaumĩra. Ijoru rĩrĩ tũnyitĩrĩirwo tũngiuga MC wa kĩrĩita nĩ atũnyitĩrĩire tita yangĩ tuonaga acokanĩrĩria andũ nateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ rĩrĩ andũ aingĩ matiũrĩirie ũguo ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Twagĩa number 2 na number 3 na number 4 na rĩu twĩ final-inĩ harĩa turenda kũrora mũcindi wa community league ĩno. Nayo ngucanio ya gwetha muhotani wa namba 3 na namba 4, timu ya Aberdare Hardnat ĩrahotire Starehe FC na bao 4-1 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanja ya penalty thutha wa draw ya 1-1. Kũringana na tabarĩria mbĩtĩka ici, itanya rĩrarĩ kũrehe andũ ethĩ hamwe na kwarĩrĩria njĩra itiganĩte cia kũhũrana na ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena ũyũ. Tũkoretwo tũkĩmarĩria ũhoro wa kũmenyerera mĩikarĩre yao, ũhoro wa mĩrĩre mĩega, ũhoro wa kũmenyerera mĩtũrĩre yao na makĩria mũno tukamarĩria ũhoro wa drug abuse. Anake aya maumĩra wĩra mokaga gũkũ ũguo gwĩka practice. Iheo iria tũraheana ũmũthĩ nĩ nyingĩ mũno, tũraheana uniform, tũraheana boots na vile tunapeana cash reward. Ngiribota Inooro TV iharo-inĩ kuma Kĩrĩita Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.